Aratuthikiriria ri aria maratuthikiriria me barabara matatu-ini cie Kameme mikawa-ini ta aria maratuthikiriria Mbaratha ya haria ha Salome, Mbaratha ya Jomacha haria Wangige. Ndageithio nderwo ngugeithie muno ni murata waku wetagwo Kigathi Survey. Kigathi akuria Kikuyu. Yes. Atumakitie muno tutreigaga kanuire yo kuo. Kanuire kuo. Kanuire yo kuo kuria Kikuyu irorete muno. Yes. Na mutungatiri Steve Kiragwe kuria mwena wa Kameme thama wa Njeri kuria Muguga, senator wito wa chama cha kazi wa Kiambu County Mheshimiwa Waikenda Njeri Bakari Maito Munini na Jimmy Kiongo MCA wito wa kuria mwena wa Siguna wa kiama gitu ya chama cha kazi. Ndagekena muno ni gukorwo tukinyitanira na rucini ruo muthe. Wiki yakwa ni yakorwo njega kuma kwirigana ni gwakorwo gwikwega ndakorwo na kanya ga gukorwo ngithiururuka thiini wa county ya Kiambu twina Mheshimiwa Moses Kuria na kiama gitu ya chama cha kazi tukiaraniria na delegates no ndoria wangenia muno ni ati andu mena thayo na mena gekeno kinene ni maratanya muno maundu ma githurano. Umuthi ari mweri 27 tutigitie thiku 12 tuthie githurano na mabata muno ni ati andu ni akenu na ni maratanya muno gukorwo maki participate thiini wa githurano giki na uri ngikioria a Cristiano othe a bururi uyu na aria maratuthikiriria ruthiomi ruru rwitu metikire kuhoera bururi makihoera family cio mahoere bururi na muno makiria mahoerere ruhonge rwa IBC na chairman wa Fula Chebukati tondu ni oigireirwo murigo uyu riu munene muno wa gutigirira ati githurano giki ni giekika kiega na githurano gikorwo gigia thayo na gikorwo gikina waragania. Okay. Karibu sana jitagwo Mutonya wa Jenga. Tugeithio ni Mheshimiwa Gicini atwire hana atia nake. Yes. Ndageithia athikiriria a Mbaratha rucini rwo muthi na ni ukiwi tuigire turia jagia na kiugo nigetha tukarathimwo na kiugo kio muthi kiroima thaburi 23 gicunji Kenya ikoiga atiriri ona ingituika ndirahungura mukuru wi ndumanu muno ndiro no gwatigitigira ni gukorwo wi hamwe nanie thiari waku na muthigi ucio umenyagirira kiu nikio gwigo kio muthi ni ngugeithia Mbaratha ya kuria Ngesa ni ukirite muno twina Mbugua haria Kamuti-ini na Josenga njoke ngeithi andu akakusi matongoretie ni Nicholas na othe maroiga kwina thayo na uguo Mutonya akiuga mahoya maingi mekwi Chebukati na Kenya yothe uguo tutigakigaire Chebukati mahoya mathire thayo kwendwo Kenya yothe. Sure. Haya, tuthie kwi Mheshimiwa Kama wa Mwaura. Yes, ni ngatho kahoma ni karangeretie kunjema gatonye no ndi sawa na ngagicokeria Ngai ngatho ni mweke ngwira muthenya Ngai athondeka niguo mundu akene na acanjamuke na koguo ona kwina urugari thiku ici by the way gatonye ndiikani uria raizite gutie no urugari wa kiuteti ungithie ground ni ndari gatanga muthenya wa ira ona ndongiuga githurano gitigitie thiku 13 maundu macio makwa mbururuka kwina miaki miingi gutie na miaki miingi no na kuhana uguo kuhana Ngai ari ogite-ini na ndacenjetie gwitwo Ngai na no we Ngai wa bururi witu ona ukiendaga ucio wendete ngiendaga uria nyendete Ngai ndegutiga gutuika Ngai no we hamwe na ithui na ni egutwarana hamwe na ithui kinya thiku ici 13 itigarite na muthenya ucio wa githurano na thutha wa githurano egutura ari Ngai Gatonya mukira ngeithi kuma kwi mundu witagwo Mutheko uria kirwara na wa Muthungu Alex uria wa Jamii Bishori kuria Mweri ekunjira ngugeithie no ni na thimu ndira tutinacemania ndui no ukiuge ndina thiro wa mucere ndanengerete Rafdi no hakuria kundu gwitagwo Mabanda Kabogua no Ngoi Ngwathika na Maina Fudi wa Nguo kuria Ndenderu othe me Mbaratha-ini na ni mamiendete ni tondu gutire mwaho ukoragwo tarugamirirwo giikaro-ini gike na nie Gatonye ndumiriri yakwa ni ati egukinyaga ihinda mundu akeyuria thiini wa muturire niki urenda na maita maingi mundu ni aroraga andu kuringana na uria andu marauga no wega hindi imwe ugatuika we
ugatigana na kirindi ugatuika we ukeyuria thiini wa MCA tondu kimera giki turatura MCA ni mundu wa bata muno to ni arakugaira kinya basari koguo ni mundu uria wi hakuhi muno nawe wiyurie ugithii githurano-ini kana tugithii githurano-ini na riu ni rio ihoya riakwa utiga kwamba guthikiriria uria muingi uraigai we ucio rathura ri angiguteithia na njira iriku na twanjie hau ha MCA kinya hari ho tongoria wa bururi tutigukorwo na nganja. Haya na muthia twambe tugeithio riu ni mheshimiwa Eddie kwero atia mheshimiwa Eddie niko muno bwana Gatonye tucokerie Ngai ni undu wa utuhe kamweke kangi niguo tuke twarie na ruriri twarie na andu akirima kuria guothe maratuthikiriria njuge Ngai njikite wega na ni athiete tuhete ugima mwega wa mwiri ni no tukuhiirie githurano ngeithia andu aria othe ni kundu kuingi twakire nao ni twari na andu akuria kanitha wa Neema majanjuke ngugeithie kanitha wa Vision ni utongoregwo ni Pastor Walter acio othe manjirie ngugeithie na twari na Jesse gutiganite Jesse ya Cubera njira tune no thikiririe Mbaratha hengi ya kuria gathega hengi ya Keinike na kuria Kamori nene ya Wajibe ciothe ni cia gituthikiriria na andu aingi muno taru he Mbaratha rabirio haria kagera itongoragio ni wa Njoki na wa Sweden na ingi amba haria Baraka haria ruku itongoragio ni nyina wa Jambi wa Iregi othe maja me Mbaratha-ini na ndigicoke he andu akuria gathega nitutigitwo ni muthuri tuhete gitio witagwo Francis Mugai wa Muhia ndio tukamuthurukia Friday kule kanitha-ini wa ICK na garikari uri murata wa Kiengei witagwo Munyweja wa Dasemen na horo wa gusariria mbeca rakomete thitari muthenya wa Kiumia kwa musinya thuna koguo ni ande njira ndimuririkanie na mutumia ungi twitaga wa Mwangi na kene akoro no horo ucio wa kumuteithia kuria Kaboca na andu ingi mamwenyi na wa Macaria asante sana othe gakimena tukinyitanira njuge ni muthenya mwega uria tugiukire na ndagithaitha gicinda itigire Mbaratha tondu ni akirire baba ndagayuke debate no ni thire na ndatigira ni oka no ni kwambite gwitiga no ngi mandiko magwa thoma ri ni makuyumiriria ni ndimuhuriire ndamwendagete no ndamwendagetigire ndone nie ndamwendaga agitigire tondu maratuma mwathu-ini thaa ni maratumakia muno ni wega kwarahurana ni mwikira na hinya akija ni aragiuka ndagikena muno asante sana haya tutana bereria thiini wa Mbaratha hena ruhonge rwa githirikari rwitagwo Communications Authority of Kenya ruhonge ruru rurakwira wewe muciari wina wira munene wa gutigirira ati mwana waku hindiria thiini wa internet maundu maria arona na maria arathoma ni maundu maria magirire internet ni njega maundu mothe macokete thiini wa internet guku kwina githomo gia bata na maundu mangi no kuri na maundu moru mwana waku ota gukorwo ni araria na andu akihuthira mitambo ino ya internet na ti andu aria ega koguo mutare no kimutaraga ni wega ugatigirira na wacuthiriria umenye ndino mwana waku thiini wa internet niki giki arona koguo yo ni ndetorana hero ni rogero rwa Communications Authority getwigire thiini wa Mbaratha riu na tukwambiriria na mheshimiwa Mutonya tondu ni njui ni ureroreire debate ya muthenya wa ira yes eri etana thi tukumeta debate ka tukumeta tondu riu ino ti debate ni direct ni conversation kana direct ni debate guzia debate ni ko na njokanirio ndogo whatever ni ndira gukigwa woni waku na muno makiria turi o woni ni waku igi ndereti yori no ukigweta kaundu ga Raila Odinga tondu ni ndanagithie yes thiini wa ndereti ino thengi muno Gatonye dinamaka gukora mundu gwitwo Raila Odinga dana thiini wa debate ya muthenya wa ira tondu no turagitanyite ati ni agwikorwa agiskip ona ni ndi Raila Odinga ndigitikira guthie ku debate na mundu gwitwo Deputy President William Ruto tondu ni agira muconorire muno no mundu gwitwo William Ruto ni aratindikire na arakore hariirie muno muthenya wa ira arari athie kuria mwena wa Baringo na Ikuru na Nyandarua ni kuo kuragitanyitwo gukorwa agigithiururuka no aratiga na aratiria program iyo nigetha akorwa akihariria horo wa debate ya muthenya wa ira tondu ni tu uria turenda gwikira a Kenya na muthenya wa ira undu uria ura capture muno ni haria uria uranyitire muno wega ni haria mundu gwitwo William Ruto araugire this is a mama mboga moment araiga gaka niko kahinda ka nake aria na airitu milioni 5 mbeu njithi matari na mawira gaka niko kahinda kao ga guthie kwiruturura na kuonania marakara mona guthura thirikari iria ikumahe igukorwo na mubango wa gukumacariria mawira macio araiga
ararĩria ũhoro wa andũ arĩa milioni 15 a Kenya arĩa me thĩinĩ wa CRB. Araria ũhoro wa andũ arĩa milioni 10 a Kenya matangĩhota kuona ngombo kuma bengi na SACCOs tondũ matangĩhota kuona credit facilities icio. Ũhoro wa Hustler Fund ĩrĩa ĩragĩtanywo atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩrehwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza milioni 150 o constituency na ciria cigũkorwo cikĩgayanio na one man one vote one shilling. Na koguo harĩ ni ndĩronire ndereti ya ira njega mũndũ gwĩtwo William Ruto kwa rita rĩa mbere nĩ turonire na media for once iretekera kumuonania ndirarĩ na guoya gatonye tondũ media nĩ ĩkoretwo ya beat and fair kũrĩ rũhonge kana coalition ito ya Kenya Kwanza no mũthenya funny enough mugagira ũguo media-inĩ reke tuge ũguo tondũ ithuĩ tũrakĩara tondũ nawe mweci morega ũguo wĩ media-inĩ tũrĩ media-inĩ ndũrĩ wa ngigi thoko. I think it's a bit unfair also. No nĩ unfair tondũ mũndũ unfair inyuĩ kwa accuse media media-inĩ mũndũ gwĩtwo deputy president ikoretwo na kanya kau gagĩkorwo akĩitũrũra kũrĩ ya Kenya ira at least attention yothe nĩ irakĩrĩ hau na tũrakĩhota gwĩtarĩria wega. Nĩ ndĩratanyaga hihi mũndũ gwĩtwo ona mwena ũyũ ũngĩ nĩ ndĩreciragia mũndũ gwĩtwo Wajakoya nĩ akũhe debate njega mena mũndũ gwĩtwo Waihiga Wajakoya nake o ta ũrĩa baba arekire na ũrĩa akoretwo agĩthiũrũrũka na nĩ tugaga nĩ project tũrakĩonire onake nĩ aratĩrire gũthiĩ debate ĩyo. Tũrakĩkorwo na kanya ga gũthikĩrĩria mũndũ gwĩtwo Waihiga Mwaũre akĩarĩrĩria ũhoro wa kĩoneki gĩake. He kaũndũ kamwe aragwetire ga bata mũno na nĩ njugaga nĩ wega rĩngĩ ũkoyaga point kamwe hana kangĩ harĩa tondũ thirikari ĩngĩgagĩthondekwo hena andũ amwe hihi mangĩkorwo na ideas na citingĩgĩteanĩrio ciothe nĩ gũkorwo matinahota. He kaũndũ aragwetire ga kuga no ende gũthondeka village councils. Araiga ward nĩ njega nĩcio the smallest unit ũmũthĩ no korwo maũndũ macio no maikũrũkio thĩ matwarwo nginya kwĩ village councils na village councils icio cikorwo cikĩheo milioni 50 o mwaka cia gwĩka development no tũhote gũkorwo tũkĩona development nene hihi ona gũkĩra ũrĩa maũndũ marĩa tũrakĩhota gwĩka na devolution kahinda-inĩ gaka. Na koguo no kaũndũ kega nĩ debate rarĩ njega mũndũ gwĩtwo Waihiga harĩ niĩ nĩ ararĩ the biggest gainer tondũ ndaroĩkaine nĩ mũndũ ũtarĩ wakinya nginya 1% na a Kenya bũrũri mũgima nĩ marahotire gũkorwo makĩmũthikĩrĩria na arahota kwĩyaria na arakĩheana agenda yake kũrĩ bũrũri ũyũ. Tũthigwe Gĩcini ngĩarĩrĩria ũhoro wa debate ya ira ambe njuga mũtonyi oiga ũhoro wa Mwaũre Waihige Mwaũre na Wajakoya icio nĩ mbarathi itarĩ na matharaita. Gũtirĩ hĩndĩ ũrũgame president Kenya ndũrĩ na MCA ndũrĩ na MP ndũrĩ na gavana ndũrĩ na senator atĩ na nĩ ũrũgamĩte. Acio nĩ andũ arĩa mathiĩte mbara matarĩ na ngo gũtirĩ handũ makinyanĩrĩte. Gĩcoka haha deputy president nĩ no ndĩmũheire 0 no ti nyamũ ĩcoragwo ũguo ĩgathiũrũrũka na ihananaga nyingĩ wahota kuona mũndũ no naheana wĩ sincere ndĩ very sincere twagĩtũrĩte hau na ira nĩ nguo example ya president yararĩ Naivasha na andũ akuma na Maathai marakena magakiuga mena reri mena deputy na andũ a Mombatha magateithĩkĩra oho makarehe indo ciao cigoka Naivasha. Koguo mĩera ĩrĩ nĩ ĩrateithĩka no deputy president athi Mombatha akoiga atĩ nĩ akeheria Naivasha depot atĩ ndakenda ũhoro wa rerio na Uhuru aracokera aroiga mũndũ ũcio maheni maingĩ mũno nĩ araheni andũ aingĩ. Ta rĩu TV-inĩ oragio kĩũria agetha kĩũria gĩake na agecokeria kũrĩ niĩ arathiĩte student wa no arathinyitire C- gũtirĩ ũndũ mwerũ arongereire na arorio ũhoro wa mũgũnda wa Muteshe na ũhoro wa mũgũnda wa Murubi ũrĩa warĩ vice president na 66 no Kinyanjui ndagĩciarĩtwo arorio ũhoro ũcio araweherera na njĩra akeherera orio kĩũria na ndanahota gũcokia na tondũ mũtonyi atwĩra atĩ deputy president no ambe ũnjithĩri
mundu ena eka 2,500 taita ndanahe neighbors tuigua ego milioni 3 ndarehe ona mutumia wa gicagi nguku 2 na arikirekagie matumbi andu acio aroiganire kumateithia ri ndari aramateithia ne thirikari-ini ni ta ndereba wa matatu aturakwira ni ngaugua rimwe ngurute nyathu na ngutware wa ngigi akaritaya atari agukua tondu riwe thirikari-ini agirirwo maundu macio ni mwangirekire kwirira andu aria matari wira ati ni akamahe mbeca ri macio ni maheni nikiona ahuka guku Nairobi gitinda ikiingatwo tuitirari haigoti cia magoti ma thirikari na gitumi kia Raila kuga ndeguthie tia gikiro kimwe matha ona tuigite maigagwo na Ruto tu nio merefu imwe bwana Raila ni arugamite maita mana na ni aroiga deputy kiria atari ndari na uigiririku. Okay, tatiga tugoka hau hake kwaga guthie tondu eyo ni nderetie njuke hari we mheshimiwa yes na ni wega tondu ndiwi kiria Kameme ni thikagiririo ni andu aingi na ni state ni yendetwo ni undu wa umaguo korwo ni kumaka turamaka korwo ni kigeranio turarira Raila Odinga tungimwe X to ndaginyita i to ndanoka i ndo nyitirwo thiete ukandika ritwa koguo kuma the word go kigerio kiu no tumuheire karama karia mundu areka gwika kigerio ekaga X ndanaingira na njira gu ndaneka koguo na X tukiambia uguo ethi wai tucoke na ni wega athikiriria mamenye debate ya mbere ya kikitwo tondu ithuĩ tũraga nyamũ ya cia nĩ tũkũbagia mũno America yakĩtwo 1960 ĩrĩa yarĩ ya John F Kennedy na Richard Nixon ĩrĩa yacepirie gĩthurano kĩa hĩndĩ ĩyo na gĩtũma John F Kennedy akorwo akĩcinda na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ gũkoretwo na history cia debate tũgĩũka debate ya Kenya ya ira kuroririo ciuria 6 na iria 6 na ndiye kaage gicini ndiye kandi areroragira iria cirari iria tungita controversial no tuge deputy president maundu maria makorwo meguku makoretwo ma allegation kuigirwo ni arahotiro kurio on face kana maitho-ini make na arahota kumataku na njira njega tariu uhoro wa ukwe andu matinda makimwita Arap Masaba ni arahotire kwaria uhoro wa migunda yake na kuringana na Kenya gukorwo wini uhotete kugura mugunda na njira yagirire nduhititie na ndunite watho riu thina ni andu aria hamwe associate ati na ni aona ni aigire oko ni uhoro wa ugi akoretwo akirwa Aroda Kimwarer ni ahotire gutariria na njira njega na andu a Kenya marathikiriria na matanya mamwe ma debate ungiona opinion poll iria cikoretwo cigika ni hakoretwo na 13-14% ya undecided na ngwiciria kuringana na debate iria rekirwo ira andu ariu ni maradecidire na ni maramenyire no ungi matongoria no ungi korwo ku hindi iria kwi kuritu twetwonire ni ameguoya ni matangiumira na kindu kimwe ararikiirie na kio kiega fiu ni aruririe uhoro wa githurano kana ni agetikira araiga we ni agetikira na agikoni agakorwo na ngaji ni agathire igoti-ini na igoti ria tua mucindani wake ni acinda na gutie kindu gia bata ta kiu akenya at least riu ni magire confidence nake na maramenya mundu uria marathura tondu o muthenya uthia ukimenyaga nu koguo no tuge kwi William Ruto irari a plus na tutugitwo kumuhe rating no aheo kinya 80% guthi na iguru to yo ni kuringana rating ira andu kinya mucokeri wa ciuria uhoro wa articulation uhoro wa kwaria na njira iraiguikana na njuge niyo debate kuringana na opinion poll na maundu maige maritio yana korwo igithikiririo ni andu aingi bururi uyu wa Kenya actually oma kagwire no wiho no makagwire oma uria wiho ni atiriri gwoka ni debate ya muthenya wa ira yari gathe na mathakarwa yonirwo ni andu maita meri gukira ira so that's a fact gitumi kimweri kundu kuria deputy president ngumo thitima ni ratiniro na tu uguo kundu kuria guothe ngumo ni tu guothe ni kuratiniro thitima north rift na Nairobi north guothe thitima ni ratinirio koguo mangira ari ndabu no ngirora kinya views cia social media ni cigukwira na no irathi na mbere ikiroragirwo ndu ni yonanagia scientific ni yonanagia wega ndu bererera fine ni debate iria anake ariririo na tuge tondu nituguka tukiroraga o iria ria araigire to ni iria 6 iria aroririo ya cost of living ni aracokirie wega national debt kana thire witu ohoro wa secret contract ici koretwo kuo ohoro wa national security integrity na leadership na ohoro wa ithurano icio ciothe tuthigo kama no tugithia utawiciragia atiriri cost of living yes kindu kimwe gitumite thogora wa muturire ugie iguru
ni vetoro na VAT ile vetoro ile twekerie 8%. Yes. Deputy President niwe wari wa mbere gutetera VAT ya vetoro tuthiuka tukiadi ni tuguka hau ona ya Joe Biden makirute VAT thini wako wao niguo vetoro mweshimwa ni tuguka hau ndakwira atiriri niwe omwe watindikaga VAT ikiro vetoro-ini ucio nundu wa mbere. Wa keri aroiga no athi igoti-ini no mbere aratwirite akahotana na 70% round 1 koguo agikorwo ni ambia kwario rwa igoti-ini katarona na kakahotana na round ya mbere. Anyway tambo nyiterera sawa. Yes gatonye nderoreire ndereti cieri kana ingiuga nderoreire interview cieri tondu ndarari ndereti kana ndarari debate irari interview and interview icio cirarĩ njega nyanjĩrĩrie na rĩmwe nĩ njĩra gĩcini hĩndĩ ĩmwe mũndũ agũkinya level atĩ nĩ ũraheo opportunity ya gũkorwo nĩ ũraria ta presidential candidate toguo Mwaũra ekinyĩtie no arĩ ndigiri no harĩa akinyĩte level yake gũkorwo nĩ ũrarikongonizwo nĩ media ciothe hau na ũrĩa ũrauga rĩ. In fact for me mũndũ wĩtagwo Mwaũra nĩ arahotire kwaria na Mũkenya atari ahota kwariria. That is number 1. Number 2 ni arahotire kwaria maundu tofauti na maria tukoretwo tukirwo ni aria makoretwo tugita mbarathi. Riu ukona ni arariria Mukenya akona uyu ni aramenya maundu maria mararia bururi na iguru rigi mbeca iria cienja wa bururi tungiko thuthuria Mwaũra ni aramenya niki arauga ati mbeca icio cingiuka no gukorwo kinya mathire maitu ni makinya handu na marihika tondu maita maingi gatonye maundu maria mathia na mbere bururi-ini ni gukorwo ati tugika mawira maria tukiruta mawira manene maria turutaga na maya affectite either Azimio na andu metagwo Kenya Kwanza kuri andu maguthaga ndiru na bara kwi mundu guthaga ndiru na kina riu mbeca icio cia ndiru gakorwo itiukaga bururi-ini itisacuritaga guku bururi and it is good to be genuine mundu gwitwo gatonye no undu uria wiho ni atiriri mbeca icio korwo no ciuke cithiururuke ati cikorwo ci moko-ini ma Kenya ri undu ucio ungikoragwo wi muthaka muno na Mwaũra ni arahotire gutariria ndeto iyo yothe na arangenia ni kuga kinya mundu uria wa hari ungitagwo muthuri wa itura kana uria urugamiriire nyumba 10 no amurikongonaici thiini wa thirikari thiini uria tukoragwo naguo Kenya na mundu wa ira kana njuge mundu wa Edi ni aratutaririe muthenya wa ira araigire ni aringire BBI na kanua gake oguo atire na ngajo ucio ni uhoro wariho na niho hahuragwo kindu gitagwo winner take it all tondu ni wega kurikongonizaga atiriri brain ino ina Mwaũra igi undu fulani ri tunge mu incorporate thiini wa thirikari egoka whether ni Azimio kana ni Kenya Kwanza ri iri egoka ri tunge mu incorporate ri no tuhote guteithania maundu-ini maya no BBI ni turakirirwo no wamiteire he undu urokire thiini wa ndereti ya keri nie ndinginengera mundu gwitwo Deputy President zero na ndikumuhe max muthenya wa umuthi no andu aria ndirahe max muthenya wa umuthi na andu aria marahotanire muthenya wa ira ni Eric Creative na Yvonne tondu aciangi othe gutiri mundu wanahota kuingira mundu thiini tondu kiria turabataraga ti manifesto turabataraga kumenya who is Ruto, what does he stand for na ni turahotire kumenya Ruto no tondu hindi yo gutwira uhoro wigie watwire uhoro wa cost of living turathie thiini wa maguta uraigire kwina taxi 15 iria cirengagwo uroria atiriri ni mundu witagwo Yvonne ni teriku neriku ungimurika ni araririkanire VAT na araririkanire VAT ni tondu wake ari umwe wa andu aria maigire no muhaka twike uu niguo twike uu undu ungi tondu nie ndemu biashara ni kuga atiriri no maranirie na IMF ni undu wa maundu matiganite no ndarenda kuga no maranirie mari structure koguo maranirie na IMF niguo marore igoti ria VAT arorio kiuria kingi no wende muri structure ngombo iria mukombeirwo araiga ni kuonia uria ni uremetwo ni gukomba kana ni uremetwo ni kuriha thatis koguo undu uria wiho ni atiriri na ndereti yo iratonirie atiriri mundu uyu aragia maundu meri at the same time ni arenda u athi kwi mundu uyu akamwira ndarenda itagwo double speak na githungu na ni were yonanirie wega muno you are telling us about Kerio Valley kuma riria kwanjirie kuhuranwo ni hindi aratwirire athire iyo kuo na niwe mutongoria uri ungirwo ni wa Rift Valley koguo ungirora maundu maya mothe ni uraiga ati ni ukoretwo kirora
no yangi uroria atiriri ukoretwo wi deputy president ukoretwo wi mutongoria niki wikire andu acio akerio bari bearing in mind that is your home turf kana kuu ni kuumite uguo andu aria nie ndirahe ngoganie ndikorora mwaure na ndore ndagitari William Ruto no andu acio marahotire gutonya William Ruto na kuruta information yo thiini wake mundu witagwo Yvonne na mundu witagwo Eric Latif ni mararutire wira muthaka muno ne kwenda ucogeria kama hau nie ndinoiga mwaura ti mugi na hau ririkana wega njugire mwaura ni thabuni oya na tauro athi bafu ahingurira mai acoka ekira iburi iguru wa mai ndari na andu akumurugamirira. Okay, katuthi kwe mweshimwa Mutonya thengio muno Gatonya. Actually issue ya mundu gwitwo Waihiga iyo araririria ya village council ni mwe ya maundu maria methini wa County Government Act na mweshimwa ndi haha ni njui ni akumenya ni atia turari uhoro waguo ni gukoragwo na provision ya ginya village council iri rugamagirwo ni mundu witagwo village administrators ni meritwo ria village council gukorwo ihana na maundu mangita macio koguo no process ya devolution no guikurukia araikurukia father kuma ward-ini ithie giikurukaga kuria mashinani na koguo basically kiria angika kinene muno no kuongerera mbeca iria cigukorwo cigithii thiini wa matura na thiini wa county government. Okay, ndiki na kaundu deputy president ararikirie nayo na niwe gwicira arari closing statement yake akirikia araugire muico wa uhoro muico wa maundu maya mothe muico wa campaign ici ciothe na maundu maria mothe twakorwo tugika na season ino twakorwo tukigerera itua ria muico rina Mukenya aikia kura milioni 22 nio magathie maikie kura matuithanie uhoro uyu wa githurano giki mundu wecirite ati ni aguikara handu agatahirio kura cikitwo handu na kiondo ati no kwirwo ke ongererwo ahote kana mundu ureciria deep state ni kamwikira maundu kana system amenye ati itua ria muico rina Mukenya na sovereign authority rests with the people. There tuigire issues tutanathi hau twambe tuthikiririe miario no yaririo ni deputy president na miario no amiaritie ekure mwena wa North Eastern naragia maundu maya megie BBI to ni aturie no wagwithirie BBI date na guo tote okay tuigwe miario no ukipigia mtu kura mwenye hana interest yako in simple terms inaitwa ujinga. Ni mnanielewa? Nataka nikuulize wewe mtu ya Garissa, kama mtu amesema anataka pesa ya serikali inayokuja Garissa county ipunguzwe na wewe unaenda kupigia yeye kura ndio apunguze pesa yenye inakuja Garissa county, kichwa yako inafanya kazi mzuri? I mean, it is as simple as that. It's straightforward. Sijui kama tunaelewana. Aya Ruto eraga andu a Garissa tondu mbeca ciagayo na one man one vote he kundu kungi gugikorwo kwina mbeca nyinga ingita kaunti ya Kiambu ameraga munginyita mbaru mundu uroiga mbeca igayo na mitwe ya andu inyuĩ ni mukunyihirio mbeca na Kiambu yongererwo mbeca akiuga no mukorirwo mwirimu ni aturi no agwithirie BBI ithu andu a Mount Kenya ri na ithuĩ ri tuongagirirwo mbeca mweshimwa ediri tucoke tunyite mundu uria waregire tuongererwo mbeca ri no to apply logic ya deputy president tuge na ithu no tukorwo twirimo ni thengi muno Gatonya na ngwiciria kiuria kiunanire ni kirahandurirwo riria aroririo ni maundu mariku ma katiba matahingitio jitikania atiriri maundu mamwe deputy president araigire ni mbeca citie cia ikurukio wega na araiga taruri ni tuwe ugima wa mwiri ukoragwo wi devolution ni kana wi thirikari-ini cia matura ungirora mbeca iria citigagwo na matha ministry ya ugima wa mwiri ni nyingi gukira iria citwaragwo county ungirora uhoro wa urimi ni devolved function kana ni uhoro wa ikurukirio thiini wa thirikari cia matura mbeca iria citigagirwo ministry ya agriculture ni nyingi gukira iria ciukaga county ungirora maundu ma mai ucio ni undu wa devolved kana wa county na araiga wega ona hatire andikana gatiba ati tuongererwo mbeca no guikurukia function iria ciagirwo guka tondu araudiga atiriri miaka 12 kuma riria katiba ya thundurirwo no wa 2010 ni atia ungienda kuona ugikika kana utekikite araiga maundu matatu. One, gender
araiga ni agumiti ni akumika ati uri ungi araiga ni uhoro wa mbeca ici ciitagwo equitable share na equalization fund ici ciitagwo ciheagwo county ciothe miaka 13 thirikari nene no itigagiria kigina tutirabatara gwika BBI ati nigu Kiambu tuongerwo mbia turabatara mbeca iria ciagirwo guka cia urimi cia Kiambu ciuke ciothe mbeca iria ciagirwo guka cia thibitari ciuke ciothe tutige atiriri ati wira no arutirwo gwe thirikari nene na bado mbeca nyingi no ciragairwo thirikari nene wira uria wagirwo kushimwa mbeca igayagwo na formula igayagwo rogu niko ndaiga atiriri na nikio Kenya kwanza yoka ari no mheshimiwa mbeca itigayagwo na mweciririo wa mundu igayagwo na formula tungiuga atiriri ministry kogo ukiona wa mbeca cia Kiambu the problem here formula area iho ni yugite Kiambu igayagwo mbeca cia atiriri tariu tungiahitukiria BBI tuge ni yahitukio BBI Kiambu iraheagwo 19 billion true or false kwa BBI ni rahitukire so tungituika ati ni tuongerera ni twarutithia katiba no atwete ni wira uria kwagirire mbeca iria twa function iria 10 cietwo county gutuike gutire mbeca ciratigwo kure national government ona ti billion kenda cingiongereka Kiambu ni nyingi tondu twina function nyingi tau no ngwire atiriri function iri ko totally itari Samburu for example ndigundi akwa atiriri ndui ha twerwo uria twi mbeca nyingi ciguka tutingitikira ati na tutingiuga atiriri ati Samburu matunywo mbeca niguo Kiambu tutire mundu roiga mundu atunywo mbeca irero igairwo atu tondu wa dunio ndindi akwa na experience tondu thirikari ni na mundu urande tondu wa turajokeria atiriri ndakwira atiriri mbeca igayagwo na formula ona kala ni formula fataithio ni tuone mbeca icio twaiga bilioni 19 ukiuma ko utari formula mheshimiwa formula is very simple ni mawira maria matuikite devolved na guo gatonye dingiuga ati gutunya gikama mbeca niguo guongerere no ngoro ndi na mbeca nyingi mawira maria gutaigeire ta Kiambu guhemo ndirabatara kurora ka Mombasa ni matunywo mbeca angikoma mawira maria ma Kiambu metuikite ni magirwo guka Kiambu ni mbeca icio citige gutigwo ni national government na hena point njega tari ungithikira kuria mheshimiwa ni ndakuria atiriri kihuthu mheshimiwa ni function iri ko cie Kiambu itari Mombasa ciothe cikuo na ikio turaiga atiriri so angikoo ciekuo ri wira iga atiriri gatonye tutunye ramu kana Garissa niguo cioke gwitu no tukaiga atiriri kwi njira ingi njega Kiambu no icaririo mbeca iri utari urahota kunyonia nyingi atiriri igucaririo atia na nikio ndia kwa Kenya kwanza yaingirari katiba ya 2010 ikarutithio wira uria yagire kurutwo for example Kenya juu ya nduranyita kiuria urenda kwaria muno nigu urenda ndagika twendio Kiambu asa ndwire kiuria ndia turajokeria kiuria yakwa ndia acokia atiriri kuringana na debate ya ira ati mawira maria mema county government marutwo ni county government koguo na function na budget ikarokitagirwo tiko tuigwa atiriri turaria uhoro wa mugayo wa mbeca na ngure for example mwaragire taru kuria Kerio Valley county iria ciothe ciutithio ni Kerio Valley development ri mbeca icio cikoragwo na national government araiga atiriri county iria ciutithio ni parastatal yothe ri mbeca icio cingituika devolved mawira mau marutagwo mama ni Kerio na parastatal yori county no cihote guka maundu maingi kwe mheshimiwa gicini no ni ndakwa na experience tutirabatara gutunya county iria ingi mbeca turabatara ku devolve function iria ciagirire na njira nguhiwe uroiga one man one shilling yes na mbeca yongerereke ni nonsense ti nonsense ndakikura atiriri itonire kugurutithia katiba ira twina wira tondu tutingicenjia ira twinayo tutamirutithie wira wega tuigue gicini nie Kenya juu hau no utarera thoria kwagirire Raila riria marokite na mathakarua TV-ini maroigire mbeca cia health mbeca cia mabarabara mbeca cia agriculture marenda cidifofwo na no guruto raigire ira ucio ni kuga na kanua aturite avingite aitigwa raigire ira mbeca cia counties ri ciheanagwo 15% na BBI ri ona kiugaga tuongerwo mbeca matura-ini ri nioigaga counties iheo 35 uria Kenya kwanza mureka ri ni gukaranga nyama wa muira cikiritwo mbuga mukaria ciothe koguo murakaranga mbuga mukihenagia andu hena nyama na nyambe njoke uhoro wa Kenya kwanza nigetha utaririe Kenya kwanza ungithia Azimio patroni wayo chairman wayo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta patroni wayo ni Raila Mathakarua Kalonzo Musyoka Giru Sabina Chege Peter Kenneth ni members a council. Kenya kwanza ri ndiri kindu Kenya kwanza ni bathi itari na ite ni kuhenio marahenio ati ni raruruma ona injini ndiri unjire
Kenya Kwanza niki hariwe tuwe member wa UDA na nä waigua gacagua thaa ciothe ona gatuora hanini gatonye nä tuora mwecimu agä cini nä watweheria reke njoke issue kaä twä ha tå rä ndå nyå kä rä na å giri tå rarä rä ria å horo wa thirikari ndä ndanyita harä å rä tatiga tondå tå tikwä mwecimu wa må tonya na nä tågå ka hau rä tå igue thengio må no gatonye må ndå gwä two William Ruto anjia statement ä yo na kuga wega må no atä siasa nä interests na cia interest Mount Kenya ndä interest no eno this time na no atwira ni kwari akiariria ithuĩ twĩ Mount Kenya muheshimiwa niguo ndĩrenda kwaria kuringana na North reke nyaje na basis ya ithuĩ twĩ Mount Kenya what's our interest twĩ Mount Kenya niho ndiroka riu ona ndirekete nyaje ndi introduction ndireka nigetha nginye riu he point iyo ajia na kumera politics ni interest hindi yo tugika BBI ri na BBI no by the way turaririria uririkane yari na approval thini wa Mount Kenya ya less than 15%. In fact Raila Odinga ni popular muthio Mount Kenya gukira BBI uria yari guku Mount Kenya. No, it doesn't matter to kuga issues agitirario horo wa popularity mwecimu tia na yego tutwara kuria tutari turario horo wa issue ya mugayo wa mbeca horo wa popularity ya BBI tirana maundu macio turario horo wa mbeca Like go explain it. Yes, like explain akiaria hindi yo ri agenda ya William Ruto yari win-win kuri Mukenya wothe na nitugaga wega issue ya one man one vote one shilling ndirabatara gutwarwo thini wa referendum irabatara gutwarwo thini wa National Assembly na thini wa Senate nigetha mathie ku macenjie formula ya ugai wa mbeca iria ciroka thini wa counties umuthi uciagwo bilioni 365 thini wa budget ya trillion 3 koguo twabatara go tucenjie formula tondu andu aria mena North Eastern na Coast maugaga atiriri ithuĩ turenda one man one kilometer na inyuĩ murenda one man one vote one shilling na tondu turi ya Kenya ri tukuhota ati ithuĩ na inyuĩ muigue ni muhotete na niho guokire riu basis ya ugai wa mbeca uria riu turahuthira kuma mwaka uyu wa kuga atiriri angikorwo county ya Turukana iraheo bilioni 15 ri iyo niyo found niyo the list riu mangiheo maikare riu na mbeca icio macoke riu twanjia kurora na factors ici ingi maundu megi health maundu megi farafara maundu megi population kuringana na percentage iria riu o kaundu kahetwo ri mbeca ciongererwo na njira reke ngurikiria mwecimu no no tukwa tukiaria maundu maigi tutekuga undu yes waiga yari win-win handariria tiriri takana kawanu kahora please to no korwo ni hana muheshimiwa Ruto oigite ni kuri andu metagwo slow runners ngwiciria ndi umwe wacio undaririe takana gana thari unjire atiriri Kiambu ri ire yari heo nginyagia bilioni 19 ri na thaa icio gwe raheo mbeca nyinyi gukira Turukana ri how did we win wabere uririkane BBI tio ya resolution toiga mweshimiwa one shilling ya oiga win tandariria niguo ndakora utekuthie maundu maingi ina githungu kiingire undariria atiriri twawinire ki haya thaisi gwa kahinda gaka ri Kiambu County iheagwo 9.6 or 9.7 billion. Turukana iraheo ki? Turukana iheagwo 15 billion. Iraheo 15 hakuhi maita meri. Almost twice. Okay, andu a Kiambu ni igana kuringana na formula iria yari ho. Exactly, andu a Kiambu ni igana mwecimu Kiambu ina 1.3 million voters. Andu milioni 4 million. Andu milioni igire turuma inya Turukana ina andu igana. Ina voters ngiri magana mugwanja. Fine. So how do we twawinire ki? Haya ndukira kenge kwire riu ithu tindi ndiracokia kiuria haya twakinya hau ha kugayana mbeca ri ya one man one vote one shilling uhoro uyu ona ndwokire BBI na ni mongereirwo umuthi uyu mwecimu endi no akwire budget ya Kiambu County ireko ya kindu 14 billion mwecimu ndwajokeria kiuria giakwa ndirakuria Kiambu ri twasare ka ngurikiria gatonyo na twatinda tugithiururuka egutinda agituthiururukia tondu wa mbere ni twambe tuiguithanie mutonya ari die hard wa BBI that is number 1 na niyo ikiene ya gukorwo tukireherwo mbeca thinaga one man one shilling number 2 gatonyere ndiari BBI number 2 gatonyere ni tuonire thini wa bunge maikarire cikaro 11
na ni executive yonire ino standoff no tuongereire mbeca niguo thire. But the thing is agikorwo kwari na formula ĩngĩ bwana Mutonya na bwana Ederi ya niĩ ndi mundu wa Mount Kenya kuongererwo mbeca ri niki gitumite ndikongererwo mbeca ihinda riu kuma hindi ya BBI yagituikire ni yathira na Senate irari na mweke ucio niki kiratumire tutigacenjie formula iyo ni undu wi giconoko na ni undu wikieha muno atongoria tuikarite nao thiini wa studio muthenya wa umuthi gukorwo ati matingitetera na ni ndaigire uguo hindi iria twirega kwari oro wa BBI because nie hakwa kiumbe ni nginyaga handu ngatuika mugikuyu ngatuika mururiri tukona 54 billion ni ciathie mundu witagwo Endi ni ahurite kiara ni ithie mundu witagwo Mutonya ni ahurite kiara ni ithie. It is time mundu anjiririe gwiciria ta mugikuyu agithie kumera no mukorirwe muri ajinga ni gwika uguo ri ithuĩ tukire iri mubiu na ni gwika uguo ni tuguthima no uria we atiriri angikorwo ndungitetera ruriri rwanyu rugie mbeca ndwagĩrĩirwo gũkorwo mũtongoria muno tareke ngũrie mheshimiwa mathani mathira ngũtũrĩka ngũrie kĩũria kĩhoto mheshimiwa Odi na ngũtarĩria wega we mũtongoria kaunti ya Kiambu yes inaheo bilioni 9 yes Turukana ikaheo bilioni 15 formula it doesn't matter yes. Na formula nĩ twendaga gũcenjia yes Turukana ikaheo 15 billion heki hoto telu tugika atiriri gukura ati heki hoto hekira marorete hindi yo taike gwire mheshimiwa kiuria kihoto ni kihoto ngeke njokie kiuria na no nginya njokie ndigocokia na thiore telu no gwire atiriri telu kwa ward A telu ward yakwa ya Nyathuna ni 47 km squared ugathi he ward ingi ya 3 km squared mungitua kuheo bara kule twina barabara ta 30 koguo ona unene no uroragwo na igucia rikio maketwo pesa koguo na njira ngege urera andu a Kiambu mutigeterere mbeca na mutibatie kuheo ndoda kuria kiuria kiothe mheshimiwa unjire atiriri he kihoto Kiambu kuheo mbeca nyinyi gukira Turukana kireke ngucokerie kihoria ni atiriri tungithi na njira eno ya default function turore atiriri oko mbeca cia health cia heanwo na population hau ni Kiambu tukugain oko mbeca cia mai ciragayanwo na population hau ni twambia kugain tondu Kiambu ni tukwenda mai maingi ukira aria na omothiri mbeca cia mai iraheanwo kuringana na population mheshimiwa this is a formula twakorire ikuo mheshimiwa ni turenda kureherera atiriri omothi mbeca cia mai Kiambu iraheanwo kuringana na population no na kitwenda riri katombe tuthie mohoro-ini mheshimiwa no ni kieha kinene muno ni kieha ndakagwira mheshimiwa ni kieha kinene muno wewe mutongoria wa Kiambu na niwe uraiga Kiambu ni batie gukorwo igitunywo mbia na kwaka formula we ndungota gutetera formula uratongoria andu a Kiambu uratongoria andu a Nyathuna mheshimiwa uratongoria andu a Nyathuna ukimeraga matunyo mbia uyu atwiraga basari makoragwo na raini hau formula ni uga gukorwo na raini ya basari kwanza yoka almost 30 billion eketore tukiri no for once mheshimiwa no nyende wambe utige gutetera kiama no utige gutetera murugamo no undu wa kuwin argument utetere muikari wa Nyathuna tuthie mohoro-ini tetera muikari wa Nyathuna for once mheshimiwa tafadhali tiga kwamba kurora mwahu na andu urora andu aria maragwikiria kura kuria Nyathuna andu acio tahe ambassador tondu mbeca tiraigana